Ngui yũĩkaine ta mũrata wa hakuhĩ mũno wa mũndũ, na rĩkĩo mĩciĩ mĩingĩ ĩkoragwo na ngui ĩrĩ ya kũrangĩra kana ĩrĩ ya kũrĩithia tu ta mũrata. No nĩ andũ aigana moĩ ũrĩa ngui yagĩrĩirwo nĩ kũmenyererwo nĩguo kũhũrana na gũtherema kwa mũrimũ wa rabies ũrĩa ũtũmaga ngui ĩgũrũke. Itũũra-inĩ rĩa Kiamũmbi kaunti-inĩ ya Kiambu, cemania na Peter Mwaũra ũrĩa ũrĩithagia ngui. Mwaũra arĩ na makĩria ma ngui 20 iria akĩire nyũmba cia gũikara na akahota gũciga na ũtheru wa kũigana nĩguo itigatuĩke cia kũrũra. O mũthenya nyũmba ciacio nĩ ithambagio. Ũguo nĩ ũrigagĩrĩria ũhoro wa ngũkũma, indo ta thuya. Tondũ ũcio ũkoragwo arĩ ũgwati mũno makĩria kũrĩ ngui na hena mĩrimũ mĩingĩ ona ĩngĩthiĩ kũrĩ andũ. Mwaũra arĩ na maratathi ma ngui ciake ciothe marĩa maronania ũrĩa athaitagĩra ũgima wacio wa mwĩrĩ kuma iciarwo. Gũtirĩ ngui yake ĩtathecagwo njanjo ya mũrimũ ũyũ wa hakiri wa rabies o mwaka. Rĩu haha rabies yathecetwo mweri 31 mweri wa 31 mweri wa 8 2016 na the next one wĩgathecwo after mwaka ũmwe mweri 31 mweri wa 8 2017. Kũringana na ndagĩtarĩ wa mahiũ Jamlek Muriuki ũrĩa ũrigitaga ngui cia Mwaũra, makĩria ma andũ 2,000 nĩ makuaga o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ kumana na mũrimũ wa rabies. Mũrimũ ũyũ ũnyitaga mũndũ rĩrĩa arũmwo nĩ ngui ndwaru kana ahutania na mata ma ngui ta ĩyo. Ngui ĩngĩrũmwo nĩ ngui ĩngĩ na rabies ĩgwataga mũrimũ wa meciria wabetaga nervous system, ĩkambia gũcenjia behavior yayo, ĩgatuĩka aggressive, ĩkambia kũrĩa nginya andũ arĩa moyane nayo. Akwa nĩ rarĩ ngui ĩno rata ĩkambia kwĩbitha. Rĩrĩa mũndũ arũmwo nĩ ngui ĩrĩ na rabies, ambagia kũhiũha mwĩrĩ, kũinaina, kũnyitwo nĩ gĩkeno kana kĩeha gĩkĩru. Rĩrĩa mũrimũ ũcio watherema makĩria, mũndũ nĩ ahanaga ta agũrũka, akahana ta gũkũga ta ngui, agatukanĩrwo na angĩikara mũno atarĩ mũrigite no akue. Mũigana mũnene wa arĩa manyitagwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩ ciana, amu nĩ cirĩ hũthĩra ya gũtindania na ngui na gũthaka nacio. Gĩkundi kĩngĩ kĩrĩ ũgwati-inĩ nĩ kĩa andũ arĩa marutaga wĩra wa gũthomithia ngui mĩtugo. Na in case to no thiĩ ngui ĩngĩtue ĩnũme na rĩngĩ ngui rĩngĩ yuma na rabies ndĩna njanjo koretwo thecetwo. Mbere nĩ itambĩte kwanjia gũbundithia ngui, nyamba gwĩtia kandi, nyambe nyone ka ngui ĩyo nĩ thece indo ciothe nginya anti rabies. Angĩkorwo ũrĩ hau na ndũrĩ ũrambĩrĩria gũthecithia ngui yaku njanjo na makĩria ya mũrimũ wa meciria na nĩguo rabies, ambĩrĩria gwĩka guo ũmũthĩ, na harĩ bata ũgakorwo na kandi ta ĩno nĩguo ũkahota kũiga rekondi ya ũrĩa ngui yaku ĩrathiĩ na mbere na gũthecwo o mwaka o mwaka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kiamũmbi kaunti-inĩ ya Kiambu, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.